twiha na Gen Z na no akiguire Gen Z neo maraugire marutaga wira otuko magakoma kiroko-ini na ha twina one of the Gen Zs na wakiona guo hingo ciothe tugaga luku ni safi luku ni moto. Karibu sana Kanaite K Cam. So kwega muno uri okuo uko baba Daigua muraugire tutikohomoka mugutura street-ini muraugire aya ndikoria muno aginya hane makauga shuka araine. Karibu sana Kikuyu Vibes. ni ndakena muno tutirigaine ndakiona luku no uragithi na mbere umuthi uhumbitwo no umuthi humbitwo no Naite K Entertainment niyo ihumbite na nona ndikiri sawa nona riu gacati gaka uria ge fitting na riu karatu ni ndareheirwo kuma UK. Ici ni cia UK iratu mubuto no wa mtush tondu ni undu wa gu promote Kenyans aria me guko twarora guo twikirite mbia cigana nie nguo ici ciothe ni cia kuheo akiga mwirori ino ndahirwo ni Samburu mubuto no ndakoya no akoheire no ndugira turi sawa Kanaite mubuto ri no akuneire muruto gikomba ndogo karibu sana muthe mwena wa Riro tunacio ndaheirwo ni riri ni muiritu witagwo Monica akorwo UK riria njiriga UK aheire no ita present Monica kuma UK twacokia ngatho muno ni ukorwo no wa supportire Kanaite ona ni ndoro mathabu-ini wega muthe twi kundu gwitagwo Sema Lodge na haha by the way mundu to Sema haha by the way Riro town na tukite nigetha tuko tukerio ho igongona ria Juma wifangite atia wa mbere ni ati hari undu ndirenda kugeria no nie ndienda gwika undu andu angi mekite no ndina nyimbo ciothe igiri ni irikitie kurutwo video no in between kwina surprise iria itakwenda kuga tondu ni surprise no he maundu magekika on Saturday ngai enda koguo hena kiundu gikahanika gigatuma tukorwo tukireria Kanaite for a whole month gitari gieko ni muini wa Gikuyu uguo niguo bangite ndiwe uria gigathi tondu nui ni kugeria na no mahota riri no tende kumenya tuhutirio hanini nyimbo ici igirire ni hena ro wendo kana ciothe ni just mugithi nyimbo icio cieri ciraririria wendo na makiria reality thiko ici ndiraina nyimbo iria ndirona irahutia ngoro cia andu nie thiko ici ndiraina rwimbo ruhiti ndiraina rwimbo ngienda andu mamenye maundu maria andu maragerera Kanaite maria ndiragerera Kanaite ti utito twala toka utito wetu tiratia reality andu Kanaite are you in love kana ni utigitwo no iko ni cia wendo no nginya hakorwo rimwe ni rwa wendo either ukorwo urenda go celebrate mundu kana no atigirwo Kanaite are you in love twambiriri hau reke njuge ni ndi mundu ndire mundu no mundu ucio ni wakwa bado no na riu is here is not ni wendire-ineire na ni njui ni akamenya na ni agoka gogo ngikorwo ri hau ni uramenya wina possibility ni urainirwo ni Kanaite ukauko mwena wa Sema kogo ni rugire you want to try something new. Yes, I want to speak my heart. You know andu aingi tariu we uria wigua ngoro ri tiguo tuonagia nikio gituma mundu nena thina agekira nguo ya goro nigetha akuhingice uria araigua riu nie ndirenda kuinaga nyimbo iri tumaga kiria ki ngoro gituike nikio kirauma yani uria ndukakorwo na double face that's my point ndeinaga nyimbo iria andu maragerera maundu na rimwe ri ni ndeinaga nyimbo tigetha hiti no nigetha tariu ingikwira mathina makwa ri no wanjie kundara na ihenya muno no riu ingiuga na njira ya rwimbo no uremwo
kungararia niguo kwamba guthikiriria riu macokio magoka baadaye. No akigwa mwiroreri muthenya ni wa Juma mugoka sema no akigwa guku space ni jaga na by the way no town is town center muka ni thatuko to celebrate mundu wetagwo Kanaita akiruguria nyimbo igera no akigwa ni ciawero na makiria ni maundu maria we onawe ngikoro ukigera na kindu gia bata muno ni ati hena surprise ira twakorwo tukienda kumenya ni riko ni makaiganira mamenye ni ndemabangite actually guku by the space ni jaga ni uko mabanga wega muno koguo ndukauge ati anga space ugoka na ndikwega muno riu ri hena kirenda ukuria na ni kiuria very sensitive ni ndramenya ni ukuhotithio ni ngoretwo ngiaria na thuri ya gatene aria makoretwo mainire nyimbo ciao na cikihit na ndaikara na thi ndiramori maranjira ni muina ndiramoria challenge iriku between back and then ajira mena challenge ati muini thiku ici mutirenda kuruta nyimbo muno murenda kuina nyimbo ciao mukarihwo na nyimbo ciao ukakora mundu kirabu Kanaita ni ukuina nyimbo ithatu tu ciaku kaina nyimbo ingi ciene mukarihwo on their behalf ndendo njire icio ungimitike ate wewe muine na ndabe gwira ti kuina alitari cover like you just want to ukaina live no wakora wa deliver 30% nyimbo ciaku 70% ni ciene undu uri ngienda kuga ni atiriri wa mbere ona kungikorwo ni twikaga uguo andu aria mamaiyaga ti ithui ni manyamu mau igua metagwo MCSK Maprisk niki nigetha witikirio kuhura nyimbo ciene kirabu he mbeca iria kirabu kirihaga music copyright. Are you getting? Yes. Ona DJ nigetha hure nyimbo ciaku na ciene he license ikoragwo ya kurihira entertainment. So andu aria maiyaga ti ithui andu aria maiyaga ni acio mokaga nginya saruni magathie media nginya media stations ciothe iria uwe ciegie ma TV maothe naki ni marihaga he mbeca marihaga nigetha rwimbo ruru rwa muini ri kigina kina gigathie gwiki kwi muini no andu matiuĩ uguo riu akorwo ni nyina nyimbo ciaku na gitio kinene umenye he mbeca iria urihagwo ni kirabu kiu ndiraina no riu undu wake hani ati citimakinyagia that's the problem but iyo ndegire gukorwo i complain na riu no wagia hint ya surprise yako tondu tutigutura tuinaga nyimbo ciene kwanja nie njira ni rwimbo ruriku ndacokera rwene no na aria macokagira ni mathiaga kuri aria mainite makaria nao no andu aria matuiyaga muno aici oru muno na Gen Z asa ndikwenda kugera njira Gen Z no mamutetere kurio no matume no na Prisk MCSK kunaku acio nio maraiyambia magoka kirabu ta giki gia Sema magetia bia makaheo bia magathie station ta Citizen magetia bia nigetha metikirio ithuĩ tuinire kundu kuriku riu andu aria aici ti ithuĩ tondu ithuĩ ni ta kuga atiriri ngeina rwimbo rwa Kamaru ri ni rurihire kundu kuriku ni kirabu ono na ni ngwenda wike atiriri uthie counter-ini urore marua mothe maria me hau ni ugukora he irua rigie music copyright no mbeca icio ciathie ri itikinyagira andu so ethai haria thino ni mwakeigwa na ucoketie kiuria kiuta muthuri mugi na akeigwa inyue mukorwo mukiuga aini ni maraina nyimbo cianyu kigena kianyu ni gikoragwo ho ni mukoragwo inyu mukina guku kuri mbeca iriko citengeirwo andu acio koguo tutigukorwo tukiuga ni mwakigwe ni mwogwetwo na no tugithi na mbere na kumumurika nigetha mugakorwo mugikihe haki muini haki yake igakorwo ni amukinyira undu ucio ngi tukithie tukirekereria ri ni tukoretwo tukiona kinyitirira njamba njithe muno
no nyero gukuria atiri the next song urenda kuruta kana tiga ici tonda ici ni surprise ire ni mwana kere kana mwitu riku unginyitirira muhure nake korabo hena mibango tayo nigetha tuthina mbere na kunyitanirira eni ngiri na korabo cia upcoming iri ndina cio na ni agiko ni uraina wega ri I don't care kana wi na rito I care about kana wi na thauti. So I have done 2 songs na ciothe ni collab na ti cia mundu wi ni mundu wina kiheo so ni ngeragia ona tari guku tha ici twi nawe tha ici ri kuraino ni upcoming ni ndamahe platform makaina amwe uru makageria ku improve ngathikiriria ngamera haha ndungieko so I always say ni ngutura ndeithitie andu actually umuthi he mundu ukire gwakwa nyumba ucio ni amakiri okire gwakwa nyumba aje tagongania na ndina rwimbo ndamwira thiu recordere ndaigua wina thauti I sponsor definitely I sponsor akigwa aini alikare rito turathi na mbere na gukorwo tukimauria muthi na mbere na kunyitirira mathaga maya manini mare yokiriria aini amare yokiriria no kigwa mundu utoka naite ena korabo igere na kiyo kinyi muthenyo omuthi hena mundu ukorwo agetest uguo aha tukakigeranio eke korabo ona agari ni kumumenta na koguo ri uririkane muthenyo wa Juma tugukumuna wa Roiro uke to support 90k Kamso kiyo yaku kia mwisho kwi mashabiki kiugo giakwa kia mwisho Waithaka wa Jane ni agoka kundu guku Samido Jose Gatutura Joyce wa mama mundu gwitwo Tony Young aini we ni wendiri uthu na muini ona umwe by the way they know poster monire hau aini othe ona tungimambirira ni matingithira tondu wako kuri mundu ukoragwo wendetwo no tari uthu na nduri grudge na kinyau na nduri ngoro yate ya gikoro aini othe ni magakorwo kumwena wa Roiro ndakwira ni tauni ona we otari na gakari ona ungi ukuigua no gukira koguo muthenya wa Juma nawe ni ugakorwo nie ngakorwo guku Kikuyu vibes twakorwo kuri gatha tukorwo interact na mashabiki we ugoka wagora haha ngakuria okay aluta nyimbo tukurie kiurie kana expectation ri surprise ri no amiona na koguo ri twina kifarua yo surprise no tukenda kumenya kana mwirori ni ekatia ni ameyukia na ni ngatho muno ni wira mwega muraruta ni tura appreciate muno na ithuĩ tugacokia ngatho makiria ni inyuĩ gukorwo na ithuĩ tuingirite industry na mugatuyukia wega muno na nigetha mwakorwo mugikinyira mashabiki na koguo muthenya wa Juma twi nawe riu we wambirie kuina ri ni by the way mwiroreri ndambirie kuina ri ndonire Kanaite auga okay ngimenya kumbe gutire mundu tangiina na koguo ni nyinete by the way uri mwaka wakwa wa kanana gukorwo ngeina tondu ni mwaka wakwa na by the ndina mwaka ira kana inde ngeina 8 years ngeina tondu hingo ciothe ndathie bafu nyinaga na koguo mwirori wa Kikuyu vibes mwena wa Roiro tugacemania Juma handu hetagwo Sema Lodge ugoka nigetha tunyitirire njamba ino twendete muritwo Kanaite Kamso tukorwo tukiingira stage nigetha tukorwo twika preparation tuonane muthenya wa Juma. Asante.